Ciumia ithatũ hĩtũku nĩguo ahũri biacara atatũ a mĩraa moragirwo na njĩra ya kũrathwo marĩ itũũra-inĩ rĩa Shabaab kaunti-inĩ ya Mandera merekeire bũrũri-inĩ wa Somalia. Ni watu ambao walikuwa wanatembea kule wakitafuta riziki ya siku, waweze kulisha familia zao, waweze kuwatafutia unga. Arata na andũ a nyũmba ya Patrick Kĩrĩmi, ũmwe wa atatũ acio moragirwo, nĩ makaire thirikari ĩthuthurie njũragano ĩno, makiuga no nginya kĩhoto gĩkinyanĩrio. Wachunguze hii maneno na tupate ukweli na watu wetu waelezewe ni nini haswa kilifanyika. Bamĩrĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya kuma mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Meru nĩ mekĩrĩire nganja ũhoro wa atĩ ikuũ ici ciaumanire na tharĩkĩra ya itoi cia Shabaab, makiuga kwaya gũkorwo nĩ andũ angĩ matabanirie ngero ĩno marĩ na itũmi ingĩ. Gũterora Mandera kuromba akiomba kuonekana mtu twatiero kimakusudi. Naona kama walimuua kitofauti ya kibiashara kwa sababu ya masindano ya kazi zao huko na wakasingizia ni Shabaab. Hata yule aligongwa na gari mpaka saa hii ya serikali haijachukua hatua yoyote tujue kama alikuwa Mkenya ama alikuwa Shabaab. Maroria thirikari ĩke ũthuthuria ũyũ na kinyi kuona ikuũ ici nĩ imacũngĩrĩirie ruo na kĩgirĩko kĩnene. Tunataka kujua nini kiliua Patrick na ndio tutajua haki yetu imetendeka na roho yetu itatulia. Na ndenda kuromba muno umba mwana uwo kwa boneke no twatorerwa yete nika athukumera twana twawe na tiete twana tonini muno ndenda thirikari bwatilie manto ya nekenda tukona kike mwana uwo kwa. Oho bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrakaĩra atongoria a gĩcigo gĩkĩ manyitanĩre nao gwetha kĩhoto kuona nĩ andũ aingĩ a kuma gĩcigo gĩkĩ mahũragĩra biacara kaunti-inĩ ya Mandera. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Bwangari Maria wa Mũigana.